Timu inyanya ligine ya gĩbũrũri ya volleyball nĩ ciĩgwatĩire mweke wa gũgacemania thĩinĩ wa ngucanio cia kweherania mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani thutha wa mũthiũrũrũkano wa mũthia wa ngucanio cia gĩbũrũri gũkorwo gĩtirihwo kiumia gĩthiru kaunti-inĩ ya Nandi. Irabu cia GSU, Kenya Ports Authority, Kenya Prisons na KDF nĩcio igakorwo igĩcemania harĩ kũrũĩra ũtongoria wa mwena wa arũme. Gũkũ irabu cia KCB, Kenya Prisons, Kenya Pipeline hamwe na DCI igĩcemania kũcaria ũtongoria wa nyarari. Team A played against Kenya Pipeline. It was a tough match, especially the first set. It was very tough on us. We could not receive properly. Down in the second set, they took it, but in the third set, we had already control of the court, and we managed to take the 3 sets. We were down 2 sets, but we managed to take the remaining 3 sets. Ahotani ya ngucanio ici mwaka muthiru KCB hamwe na GSU mena mwĩhoko wa gũkorwo makĩiyũkia ũhotani wa mbĩtĩka icio ro rĩngĩ. Gũkũ kĩrabu kĩa GSU kĩrĩ igeria-inĩ rĩa kũiyũkia ũhotani wa ligi ya arũme kwa rita rĩa 10 kana kĩrũmanĩrĩrio. Ngucanio ici igakorwo ikĩhanĩka kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indoors Arena kwambĩrĩria tarĩki 14 mweri wa 11 mwaka ũyũ, na kũrĩa ahotani a mĩena yerĩ ya arũme na atumia magakorwo makĩrũgamĩrĩra bũrũri mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa Afrika mwaka ũkĩte. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Getũcohi wa Ithebethi.